family na arata na magwekinya nitie gikaro inikiririkano inikia mirongo mugwanja na imwe kia uria wari shifu uria wahurukire miakaine ya nyakero niwe senior chief Nderi na kuri atongoria ya matina gandomereri kuri atongoria kumana na njatukano iria koretwo ikiyumiriria ya kiuteti guku makioneka kugayukana guku makiuga hari bata wa urumwe niguo kuhotithania uthii wa nambere wa jawa wa njiro ni ati thakanithaini wa gatoreki wa kalia na kuri atuharireria riboti ino na kinyi Umuthi arikiririkano kia miaka mirongo mugwanja na imwe kuma riria senior chief Nderi ahurukire atongoria matiganite magitongoria ni senator wa kaunti ya Nyeri Wahome wa Matiga mubunge wa Nyeri Town Duncan Mathenge na uria wari mubunge wa Mathira Peter Weru hamwe na ma MCA matiganite family na arata magwikinyite igongona-ini riri na riria rigutabanagirio kanitha-ini wa Gatoreki wa Karai Mwadiki Mukaru Ministry ni Agenda and Affirmative Action Anne Wang'ombe na uria ni umo wa family ino agitaarifa ta family ikoro ikinyitana niguo kurumia gwataniro na gukoroma kimenya na guku akiuga wendo tao niguo tambaga nginya bururi-ini na kuhotithia andu guthii na mbere na guikara na urumwe muthenya wa umuthi tukuririkanaga riria guka wito akwire miaka mirongo mugwanja nomwe mihituku na nito celebrataga ohede ohede mwaka ritare mwelelea guka wito etiro yes lelea ado manyita neire nikendo kia fatamuno ni okoro tugaga there is strength in unity na lelea kukirena family unity we say it is strength reloaded kwa Atuta family mahota hawe kama odu hamwe, ni mahota kako nyita nila, na maga kama odu manene, and you are able to take care of each other. Kwa huo, kutikido kia fatata orume wa family, na nojuge ati niwe ya gatu kagia na orume wa family, kumia ohari uwa mudhuli na motimia na siana. Tuwasha katuka spread further to our brothers, sisters, our aunts, uncles. Kwa huo, family unity in a family is very, very important. Na no jede adu all the hard work. Kwa roma tukolo na unity. Na unity na nye shoka yega jeka build up in today's country. Ega tuweka unity even in the nation. Na kuromere na gayu kano iria shone ketega tagatika togori agitarukia Mount Kenya. Kumana na meruga mwega au gurani ya kioteti. Togori ya matiganite kuma kaunti ni anyiri ni maikitiari itanari ya togori ya aya. Kwenyitana ni gukurehe urumu wa kurimu igi. Magitongoria ni senator wa Nyeri Wahome wa Matiga haugite atongoria mafatini gukoroma kinyita barure tanere ya munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ya kwenda kurehe hamwe na kunyitithania atongoria na muingi wa gitaro giki niguo kuhotithia thirikari ihote gutwarithia tafarira cia uthii wa nambere kena muno riria turakorwo tukiaria uhoro wa urume wa kirima tondu nitwiti itherwa ati kirima miaka mingi nigikoretwo gikigucania nitwi atu andu hatari thayu hatingihota kuguthia nambere na ngenda ukihoya andu a Mount Kenya region mtwitikire tucokanirire tutige kurwa tutige uikaniria mahiga na tulirikane ati ona mbogo itire ciari hamwe ni kwendana iria hamwe ni kugitanira koguo njuri andu aitu tunyitane nigetha tuthiite na mbere ona riria wikora horo ni ukwariria maendeleo tugakoragwo tukiaria tugakona na bargaining power ya gwitagi indo cia ukako kirima-ini tutakugucania uria wari mubunge wa Mathira Peter Weru akinyita mbaru urumwe gicigo-ini giki amurume na ngotoko cia ateti itigukorwo igiteithia mukenya wa kawaida italitari ndundu rihuragwo na umemwe na niwega o wadu othe akuma italo itiganite thiine wa Kenya tumite o kuma mudu wa mureithi ala metago pastoralist ni manyitanaga makaririo uhoro wa plight yo uria mangigacirithia uria mekaga kwoguo ona ithwi tukiga tukiuga ni turenda kunyita kugena unyitaniri thiine wa Mount Kenya turenda kugena unyitaniri wa kuga ati ithwi tukoragwo turi andu a kindu gigwitwo urimi wa kindu gigwitwo kahoa na macani na iria na kinyaido ile citagwo horticulture na also turi andu a biashara tugakiuga ati ithuĩ gũcokanĩrĩria kũrĩa tũngĩenda na nĩkuo tũrakena mũno tũkĩona mũgathe deputy president Rigathi wa Gachagua gĩcokanĩrĩria andũ nĩ atĩ arenda gũtũcokanĩrĩria tũrore maũndũ macio nĩgetha kũmake sure o mũndũ witũ nĩ arateithĩka ka mũndũ wa Mount Kenya ni arateithika. Ngiribotera GTN TV dekanithaini wa Gatoreki wa Karia shigoine bunge kia Nyeri County ni ya Nyeri getowaja wa Wajiro.